Ona thutha wa kambuni ngũrani cia ũthondeki wa ndawa thĩinĩ wa thĩ kwambia kwanĩrĩra maumĩrĩra ma mwĩhoko ma ũhotekeku wa kũgĩa na njanjo ya COVID-19, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte ĩgetĩkanĩria na honge ici wona njanjo ĩno yagerio ratiri-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ. But what I did say, and I would like to repeat, is that we will not jump at the first instance at any vaccine that comes out. We will want scientific and educated proof that what we are getting is good for us and is good for our citizens. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi augĩte nĩ ũgwati kwamũkĩra o njanjo yanĩrĩrwo na rekondi cia ũgima wa mwĩrĩ cianonania atĩ andũ manathũkĩrwo nĩ ndawa ĩtakinyanĩirie ikĩro. Let us never forget that we have seen many kinds of vaccines that have got very severe side effects, but that is not what we want to do. So essentially what I'm saying is that as Kenyans, we will be careful. Gũkĩrĩ ũguo, augĩte wĩigĩrĩrĩki wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra Akenya megũkinyĩrwo nĩ njanjo ĩkinyanĩirie ikĩro, akiuga arĩ na mwĩhoko njanjo ya COVID-19 nĩ kuoneka. Hopefully, God willing, KEMRI, working with Welcome, will also at the time have come up with a viable vaccine for our people. Na nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi matũũra-inĩ, Mũtahi augĩte ministry yetereire mogarũrũku mekwo thĩinĩ wa rũhonge rwa NHIF nĩguo mahote kwarĩra mĩtaratara na gũkinyanĩria. We have got reforms coming up at NHIF. It is the only way that we can be able to give UHC. And what we are going to do is we are going to work with Parliament so that Parliament can give additional funding for NHIF so that we can cover even COVID cases. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 bũrũri-inĩ wandĩkithĩtie arwaru erũ 919 a mũrimũ wa COVID-19. Rĩu arwaru othe arĩ andũ 66,723 kahinda-inĩ o kau andũ angĩ 23 arĩa makoretwo makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani nĩ mahotetwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua, na rĩu andũ othe arĩa makuĩte kumana na COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 nĩ andũ 1,203. Nake President akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mwaka mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ acokeirie Akenya ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita thirikari mbaru mbara-inĩ ĩno, akĩongerera atĩ o mũndũ nĩ arabatara kũnyita mawatho ma wĩmenyereri na ũritũ. My plea to this house and to all Kenyans that we must not succumb to COVID fatigue. We must not backtrack from our vigilant fight against this pandemic. And on our part, as leaders, our stamina for discipline must not diminish. President atĩtĩrithĩtie wathĩkĩri wa mawatho ma kwĩgitĩra marĩa marekereirio nĩ thirikari arĩa mũkĩambĩrĩria gĩa kũhota COVID-19 bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.